Watho wa kugiria wendia wa makadamia matari makonyore nja ya bururi uria wahitukirio ni ministry ya urimi o kuma mwaka wa 2009 ni undu ucungiririe njorotano na mbukirira gatagati ga thirikari na arimi a makadamia. Arimi a makiuga thirikari ikoretwo ikimaima kanya ga kwimathira umithio. Kurigana na watho wa ruhonge rwa urimi rwa AFA gicunji kia namba 43 gutiri murimi o wothe wagirire kwendia makadamia benikona kana indo ingi kuma migunda-ini itari ngonyore otigakorirwo na rutha kuma kuri minister wa urimi. Makadamia twe uragira miti tukara na tukakora nikio turamenyerera thirikari gutiva ndu itonyagirira ndine tune mbesa nikenda tubote kwikuria tubote gwaka guthomithia ciana cietu uria wina kanyomba gatari kega atirisia korwa na muti umwe agatuma kanyomba kaina mubango agetira mukiti ucio ta mukandamia. Kumana na mukana uyu gukorwo kirutithio wira kuria nginyagia aguria makadamia kuma nja ya bururi makoretwo magikio ngono kaunti-ini ya Embu na Meru. Riu arimi ni moritie watho uyu ukorwo githengio kaimana kuna aguria guku bururi-ini makoretwo makimauna guoko na thogora wa igoto. Ngandamia ni itigirwe murimi na twe twi tayari kwenderia mundu uria ugakorwa agitova mbia iria nyingi ni twisi kwi andu mauka makagura mbeca nyingi na tuterenda kumenya ngandamia ni twanwa twendi ina makoro kana itana makoro kiria turenda tarimi ni mbia na mange kuya na makoro kwa thina yetu iko na thina ya murimi ni mbia guria kavira makoro mau make ne ndia birwa kuria kavira mbora tuve mbeca ira ciagiririte. Ningĩ arĩmi aya nĩmamenererie thirikari makiuga wĩra wao ũkoretwo arĩ kũmehereria agũri arĩa mamagũragĩra makadamia mao nginyagia ciringi 150 ũkĩringithanio na thogora wa thĩ ya ciringi 100 ũrĩa agũri a gũkũ bũrũri-inĩ mamagũragĩra naguo. Tarĩu nĩregua mũnene no kũthiĩ China akathiĩ getha tũthondekera bei ya makadamia no twĩ akenu. Riu ihoya ria arimi aya ni watho uyu ukorwo githengio kaimana ona kana thirikari ikorwo igithondeka thogora wa makadamia kuma gwe kambuni cia guku bururi-ini. Handu-ini ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, ritwa riakwa ni Bataru wa Mwangi.